Ngũgeithie mũno na ngwenda mũno mwĩroreri wa Kameme TV gucia njũng'wa nĩgetha twaranĩrie rũcinĩ rũrũ. Njĩtagwo Ndũng'wa wa Mbũrũ, gwitũ nĩ Rari, gĩcagi gĩtagwo Karatina. Twĩ haha twĩna mheshimiwa James Gakuya kuma kũrĩa Embakasi North, twĩna Njogua wa Shira kuma kũrĩa Kameme FM, na twĩna mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri, gwake nĩ kũrĩa Bahati thĩinĩ wa mũciĩ wa Naikuru. Rũcinĩ rũrũ maũndũ marĩa tũrenda kwarĩrĩria nĩ kũrĩa mbara ya ungumania ĩkinyĩte. Hĩndĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ, twakorwo twarĩkia kũrora magathĩti na maũndũ marĩa meyumĩria mũno thĩinĩ wa ngathĩti ici nĩ headline ĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily, thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star, na headline ĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The People Daily. People Daily ngathĩti yayo yarĩtie ũhoro wĩgiĩ mbunge na ũrĩa ambunge kũratuĩka, na ndĩrenda kuga allegedly nĩ tondũ media nĩ yũkagĩrĩrwo mũno yandĩka maũndũ ma gĩthemba gĩkĩ, gũgatuĩka atĩ ambunge nĩ mararĩa mbeca thĩinĩ wa kamĩtĩ na nĩo mara nĩ amwe a andũ arĩa marahotomia mbara ya ungumania ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri, President Uhuru Kenyatta. Nayo ngathĩti ya The Star yarĩtie ũhoro wĩgiĩ confusion ĩrĩa ĩkuo na marakara meho manjĩtie gũkorwo makĩyumĩria thĩinĩ wa ambunge nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ augire gũtirĩ project njerũ ya thirikari ĩgũkorwo ĩkĩanjĩrĩrio. No ũhoro ũcio, kũringana na ũrĩa maũndũ maragĩtuĩka, nĩ atĩ gũtirĩ kũraheanwo circular, gũtirĩ kũraheanwo communication, gũtirĩ direction ĩheanĩtwo ũhoro wĩgiĩ ũcio. Statement ĩyo yamĩkirwo na ĩkĩrĩkĩra hau, na ũhoro ũcio nĩ ũrehete confusion nene mũno, no yarĩ njĩra o ĩmwe ya kũgeria kũhũrana na ungumania. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ungumania mbara yao rĩ ĩkinyĩte ha, na tũgũkorwo tũkĩrora na mwena ũrĩkũ? Tũrenda tũhũrĩre thimũ rũcinĩ rũrũ nĩgetha twaranĩrie nawe. Namba nĩ 074 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0735788 766. Rekei twanjĩrĩrie harĩa tuma harĩ ambunge. Mbunge ĩkoragwo ĩhetwo mandate ithatũ. Mũmbunge wĩra wake nĩ representation, legislation na oversight, yani gũthondeka mawatho, kũrũgamĩrĩra mũndũ ũrĩa ũraikia kura thĩinĩ wa mbunge, na oversight, yani kũramata indo cia mũingĩ. Haha kũramata indo cia mũingĩ nĩho tũrĩ. Riboti cia gĩthemba gĩkĩ ciumĩrĩte rĩ, ũũ ti kuonania atĩ kũrĩ na ambunge amwe tũtarathiĩ direction ĩmwe ya kũhũrana na ungumania? Nĩ tuge atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa my brother kugĩte haha rĩ, gũtirĩ thoko ĩtarĩ mũgũrũki. Ti kuga ithuothe kũrĩa tumĩte rĩ, Gakuya rĩ aumĩte wĩra wa biacara, ahũrĩte biacara mĩaka mĩingĩ mũno makĩria, agoka tũgacemania. Niĩ ndarĩ wa biacara na ndarĩ mũrĩmi, ngoka tũgacemania. Kũrĩ o mũndũ o kũu thĩiniĩ na no mũbunge arendagia indo cia plastic na thaburia, nĩoka nĩ twacemania. He wakiri wĩho, na nĩ wakiri ũrĩa makorwo mahana nake nĩoka mbunge. We are not the same. Meciria maitũ rĩ, capacity ya meciria rĩ is not the same. Na kũrĩ mũndũ ũrĩa ona Gakuya ĩ akariganĩrwo atĩrĩrĩ, niĩ njũĩ Gakuya kuma e kanjũra, agoka agathĩnĩka, akarũa akarũa nginya agoka harĩa arĩ. No kũrĩ mũndũ ũrona Gakuya akenda kũhana Gakuya ũmũthĩ, ona Gakuya na rũciũ ahane ũ Gakuya. Gakuya he has his process agĩgakinya. Gũtiagĩte andũ a mũthemba ta ũcio mangĩkorwo mageciria hihi ona gũkũ kwanyu kũrĩ mũndũ haha mũgĩũka wĩra-inĩ haha, na nĩ njũĩ ũguo nĩguo mũkoragwo mũhana. O mũndũ enda kuona ũrĩa ũngĩ ngari ĩrĩa arũgamia, akarigwo ũyũ angĩkorwo arutĩte ngari ũkũ. Ũcio nĩ ũmũndũ, na ũmũndũ ndwĩkaga atĩa, ndwagaga. No tũtikwenda gũ condemn MP tondũ kũmwe ithuĩ kũrĩa tumĩte, tumĩte kũnene mũno makĩria tũigakinya haha. No ti kuga atĩ no kwage mũndũ wĩna meciria mau, no ti gũ condemn andũ othe tuge atĩrĩrĩ, andũ othe MP matirarũa na corruption. Reka ngwĩre maũndũ marĩa tũrona gũta ũhoro wa mbũrũ ũyũ wa haha, tondũ ndĩ kamĩtĩ ya mĩgũnda rĩ, ũngĩaiguire speeches cia kũrĩa andũ atindĩkanaga kamĩtĩ-inĩ rĩ, ngĩrũmĩrĩra gũsave mbeca cia mũingĩ, ũrĩa gwathire na process na kĩrĩ mũgũnda nĩ wa mburu, no process ya thirikari na kĩrĩ he kũndũ gwathire maũndũ matarĩ kĩ matarĩ mega. Ti wega kũraga ambunge in general ngoro ciao, tondũ no itũme mũndũ akiuge rĩu angĩkorwo nĩguo tũkĩhana itwe tũguo ithuothe rĩ, kũrĩ ona bengi uga atĩrĩrĩ, reka niĩ relax ũhoro ũrĩkũ ũyũ na tũrutaga wĩra mũnene mũno makĩria. So corruption ndĩngĩaga ona thirikari-inĩ, ona igũrũ kũrĩ andũ involved maũndũ manene mũno makĩria. No condemn andũ othe rĩ, I think that is not a good system. No he kaũndũ gwenda gũkũrũnga wa gweta, na ndigwĩciria nĩ wakarehe waria ũhoro wa kũrũgamia project, wa gweta atĩ nĩ kũrũgamia corruption. No, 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 I think hau rĩ twehanĩrĩrie, tondũ kũrũgamia project rĩ ti kũrũgamia corruption. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ tofauti completely. No ũndũ ũrĩa thirikari ĩngĩratwĩra mũno rĩ, na Gakuya nĩ tũkorwo nake rĩ bunge rĩ, project ici rĩ, thirikari nĩ warikana kwĩ ngũ twathondekire na tũkũhĩtũkia watho ũcio atĩ mũndũ wothe waheo tender nĩ thirikari. Nĩ LP ũguo he sheria na guideline ciĩho atĩ arĩkia arĩhwo mbeca ciake, aga kũrĩhwo mbeca ciake ndĩrĩo andũ arĩa maheanire contract ĩyo nĩ magĩrĩire kũhũrwo kĩ fine kana gũtuĩrwo. Maũndũ mau nĩmo tũngĩrarũa namo nĩgetha rĩ magakorwo mena time frame. Mũndũ ũyũ nĩarĩirwo gwaka thibitarĩ gwakuya na thirikari nĩ ĩkĩrĩte budget ĩyo, what happened? Na mũndũ ũrĩa ũtwĩrĩte haha rĩ nĩ thirikari, tondũ nĩwe yagĩrĩire kũrũmĩrĩra project ĩno twambĩrĩirie rĩ. Audit ya project iria ciothe irũgamĩte rĩ ciarũgamire nĩkĩ? Nĩgetha igĩũka mbunge rĩ tũkaheo first priority nĩ thirikari ĩgakuya atĩrĩrĩ, executive nĩyo ĩrehaga budget kũrĩ ithuĩ, ĩgatwĩra rĩu rĩ he project ici nĩ ciarũgamire gwa Gakuya, gwa Ngũnjiri, kũrĩa kũngĩ, na no mũhaka irĩke. Budget ĩyo nĩ mbeca irĩkũ? Nĩ mbeca ici. Tũgakiuga okay fine, tũka discuss nĩ tũkũhũtũkia ithi mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ irĩke, no the same time ningĩ Gakuya ena ũndũ ũngĩ emergency gwake, tũkahũtũkia budget yake gwakĩrwo kĩ kĩerũ. Koguo rĩ the system and the managing of the government nĩyo ĩkoretwo ĩ failure. Hau ndagũcokia Mũriũ wa Cira, nĩ twarĩtie mũno ũhoro wĩgiĩ honge ngũrani ngũrani cia thirikari iria irahotomia mbara ĩno ya ungumania. Tũkarĩria mũno ũhoro wĩgiĩ thigari, tũkauga hĩndĩ ĩrĩa yothe gwekwo corruption index thĩinĩ wa Kenya, tugaga thigari nĩo makoragwo me most corrupt kana nĩo makoragwo matongoretie thĩinĩ wa ungumania. No rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, mbeca iria cihũthagĩrwo kana iria irĩagwo nĩ ambunge na nĩ ma tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ generalize, nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna maũndũ specific, no onacio thigari rĩ, thigari ciothe ikoragwo ikĩrĩa mbeca. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, ciringi mirioni 500 nĩcio ikoretwo cihũthĩrĩtwo na njĩra cia ngungo kana nĩcio ikoretwo irĩtwo nĩ ambunge na njĩra itarĩ na mũtaratara na nĩ njĩra cia na gũkũ ũguo rungu rwa metha. Nĩ ũkuona ta ambunge arĩo amwe kana parliament nĩyo rũhonge rũmwe rwa thirikari rũrahotomia mbara ya ungumania. Na nĩ twarĩtie mũno ona ũndũ wĩgiĩ judiciary, nĩ twarĩtie ũhoro wa hau wega nĩgetha gĩgĩcokio njikũ. Reke mbe acokie, reke mbe acokie mheshimiwa. Milioni 500 rĩ tũrĩte cia kuma mbeca cia taxpayer kana nĩ cia mahaki tũkaheo nĩ andũ? Cia mahaki kũringana na ngathĩti ũrĩa ĩrauga. Yes. Woria itemi rĩao. Nĩ ũkuona ta arĩo matongoretie thĩinĩ wa kũhotomia mbara ya ungumania? Ndingiuga nĩo matongoretie. Nĩkĩ? Tondũ o no makoretwo makĩgacĩrithia mawatho marĩa ihinda-inĩ rĩrĩ marahũthĩka harĩ gũteithĩrĩria honge itiganĩte gũkorwo ikĩhũrana na ngukumio. No matũteithie gũtigagĩrĩra tondũ nao nĩ meyũĩ gatagatĩ-inĩ kao. Okorwo kamĩtĩ nĩ ya andũ 16 na gatagatĩ-inĩ kao nĩ moĩ andũ 3 kana 6 nĩ maraheirwo mbeca kũna, makanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ harĩa gwĩ speaker, mbere ya speaker, tũkamenyaga gatagatĩ-inĩ ka andũ 16 a kamĩtĩ fulani rĩ, ambunge rĩ, 3 rĩ, ng'ania na ng'ania na ng'ania rĩ, nĩ marecukĩrwo kana nĩ marekũĩrwo ũndũ mũna, nĩgetha tũgatiga the other part ya kamĩtĩ ĩrĩ ona ũhoti wa gũkorwo tondũ nĩo mahetwo igĩrĩrĩki ũcio, tondũ nĩo mathuurwo nĩ mũingĩ, ĩrĩ ona ũhoti wa gũthiĩ na mbere gũthuthuria maũndũ macio macio rĩngĩ marerĩkana kana macio marabatara gũkorwo magĩthuthurio, nĩgetha eventually riboti ĩrĩa yarehwo harĩa mbere ya mũingĩ kana harĩa kũrĩ mbunge ĩgakorwo nĩ riboti ĩretĩkĩrĩka, no ti riboti andũ othe mareciria kana maramĩona na njĩra ya gũkorwo hihi no nao ũrakũnjĩirwo kanyamũ nĩgetha athiĩ ore mwerekera wa riboti ĩno. Tũrĩ o hau ũhoro wa kũhũrana na ungumania, harĩ na watho ũyũ wa Public Ethics Officers Act, Public Officers Ethics Act. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa kwanĩrĩra kana kũreka kũmenyeke okorwo nĩ ta mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri rĩ, akoragwo na indo cigana atĩa, nĩgetha tũgakĩmenya angĩkorwo arĩ na ũtonga wa mirioni 10 rĩ, nĩkĩ after 2 years agĩtuĩka rĩu ena ũtonga wa nuthu billion. Watho ũcio he handũ ũkoragwo na ũhoro wa fomu ĩrĩa ya kũndikĩrĩa ũtonga, wealth declaration form. No o mbunge oyo harĩa rĩu tũngĩmacukĩra, he handũ mekĩrire mũhĩnga atĩ mbũrũ ũmũthĩ ũyũ kana rũhonge rũna rũngĩenda fomu ĩyo ya mũmbunge ng'ania kana state officer ng'ania, no nginya rwambe wandĩke marũa na no nginya mũndũ ũcio ũroria ũhoro wake okorwo nĩ mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri andĩke consent ya atĩ nĩ etĩkĩra mbũrũ anengerwo fomu yake Anengerwo fomu yake nĩgetha athũrime maũndũ macio. So hau ũkona na njĩra ĩngĩ no makorwo makĩhũra ngundi ya nda mbara ya ngukumio. Mheshimiwa, niĩ ngĩaria ũhoro wa ndeto cia ngukumio nĩ njagĩrĩire kwamba gũtheria wega mũno atĩ mbunge nĩyo ĩkoragwo mũstari wa mbere gũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra bũrũri ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na ngukumio, tondũ angĩkorwo nĩ gũkinyaga hĩndĩ gũgoka nyamũ ciĩtagwo petition cikoraga mbunge, mbunge ĩkahũrana na petition icio ĩkaheana verdict yayo. Angĩkorwo nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtaramenyeka ũrĩa kĩhana, no bunge no kuo mũmbunge ahotaga kũrĩ statement akoria haha nĩkĩ hataramenyeka ũrĩa haikaire, nĩgetha tondũ system ĩrĩa twĩnayo ti ĩrĩa yarĩ ngũrũ, nĩ mũmĩũĩ atĩ rĩu gũtirĩ minister ũngĩũka hau ũkorwo floor nĩgetha ũmũrie kĩũria. Koguo rĩ, no wandĩkĩre statement, statement ĩyo ĩciki kĩũria kĩu gĩthiĩ ministry ĩrĩa kwendagwo, minister ũcio oke nĩgetha acokie kĩũria kana chairman wa kamĩtĩ ĩyo a respond. Koguo it's a process. Na njuge ndirĩ handũ nyonete wĩra wa mbunge ũinamĩte ona hanini. Those moral elements itirĩ hĩndĩ irĩaga, tondũ ona katiba ĩrĩa tũkoragwo nayo Ndung'u wa Mburu ĩtwĩraga 20% nĩ nyamũ yagĩrĩire kũrorwo. Koguo rĩ, ona mbunge rĩ 80% ĩgĩkorwo nĩ andũ arĩa maratindĩka bũrũri na kũrĩa tũrorete, 20% ndĩngĩgiria mbunge ĩthiĩ. Na ndigĩciria atĩ nĩ ũhoro wa kwĩrwo atĩ kĩwaru kĩmwe gĩtuĩke atĩ no gĩtuĩke atĩ nĩ kĩabuthia mbunge. No tũkorwo twĩna andũ no matuĩke andũ megũtuĩka andũ a gũtũma mahotomio wĩra ũrĩa mararuta nĩ ũndũ wa statement ici magathĩti-inĩ headline, tondũ mũndũ ũrĩa wothe wĩkaga wega no ũyũ aroka mbunge gwĩka maũndũ marĩa mega, ũgacoka wamũtukania na wamũhagĩria na ndũna separate ũiga atĩ ĩno nĩ ngano na ĩno nĩ thawani, andũ othe wamahũra basket ĩmwe. Niĩ ndikuona njĩra ĩyo ĩ njega. Nĩ wega ngorwo nĩ mwandĩki wa ngathĩti agatũ analyze wega, agatwĩra ng'ania, tondũ mũndũ ena rĩtwa rĩake uga James Gakuya mbunge wa Embakasi North nĩ aranyitĩkanire na mahaki ma 200,000 cihakanĩtwo kuma kũna. Ũndũ ũcio wĩna evidence. Na mheshimiwa nĩ angĩatũteithia hanini. Ngĩthiĩ defense nĩ ngũhota kũrũgama ta Gakuya njokie kĩu. No rĩu watũhe blanket nĩ speaker ũgũtũtetera ĩ kana no ũgũthiĩ kwarĩrĩria mbunge na no ũkũmenenera gĩko gĩkĩ gĩakwo ndoro. No menye kũhaka andũ ndoro Ndung'u nĩ ũndũ mũritũ mũno gũcoka gũthambia ndoro, tondũ aya nĩ Kenyans waroga. Na kũmera atĩ angĩatũteithia hau atwĩre atĩrĩrĩ, tondũ arĩ kamĩtĩ-inĩ ngũrani rĩ, mangĩkũĩra kana mamenye ambunge erĩ kana atatũ he kĩndũ makũnjĩirwo rĩ, nĩ maumbũranagia na makanĩka acio nĩgetha mwaka wa 2015 rĩ, Ababu na Mwamba arĩ chairman wa Public Accounts Committee. Kamĩtĩ ĩyo nĩ yabunjirwo. Nĩ yabunjirwo na ndĩrenda gũthoma haha. They were sent home after an investigation into claims that its members had, rĩu tũraria ũhoro wa kamĩtĩ ĩyo ya Public Accounts. This is 2015. That its members had been using their positions to enrich themselves through extortion and blackmail. O ũndũ ũrĩa tũrarĩrĩria haha. No rĩu rĩ, ngũcokeria wega mũno makĩria rĩ, nĩa marehire ũhoro ũcio? It is we members. It was in the floor. Tukiuga no kamĩtĩ ĩno ndĩrathiĩ kĩ ndĩrathiĩ wega na kamĩtĩ ĩno twa suspect ndĩreka atĩa. We stood in the parliament ũhoro ũcio ndwaumire na CID kana ũkiuma na mũndũ ũngĩ, no ithuĩ twaugire ĩno ndĩreka atĩa, ĩno ndĩrathiĩ wega. Ũmũthĩ ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa corruption rĩ, ngũya ũhoro wega tondũ ndakĩrĩ ndũmwe ũhoro wa cukari no mbunge ĩramerire aca. Yes, cukari rĩu haha mũtiratũtwarithia wega no tiguo ũrĩa twamũheire. Na nĩ wagweta wera Mburu ũhoro mwega mũno atĩ mũgũnda wa Rwaraka ũrarĩ ũhoro wa 1.5 billion na nĩ ũrona itinangĩtio na kamĩtĩ ya Lands ĩrarehire riboti ng'ima kinya ĩroigĩte anti corruption ona we tuĩke answerable. Ithuĩ ndarĩ kamĩtĩ ĩyo tũraugire andũ arĩa othe Mburu mũgũnda nĩ wake, no mbeca nĩ ciĩtwo nĩ ministry no ministry no ministry no ũrĩa gwathire. Ithuĩ korwo tũrarĩa kũhakwo list ĩrarĩ ho rĩ, ĩrarutirwo yothe rĩ, andũ aya mahakĩtwo rĩ, gĩtũtingĩkĩrĩ list-inĩ ĩrĩkũ? Tũngĩrĩ list-inĩ ĩyo, but we are not. No reka ngũrie kĩndũ kĩmwe, tondũ ndakĩrĩ o kĩhĩ ngĩcoka gũtuĩka mũndũrũme na ngĩcoka gũtuĩka mũthuri rĩ, ũhoro wĩ ngathĩti-inĩ ĩno rĩ, ũhana ũrĩa twekaga twĩ ihĩĩ. Twanyitaga tũngui tũnini twaciarwo tũpuppies, tũgatũhũrithania kanua ũguo, tũkarĩana mbare kaneneha. Ũngĩũria marwĩra kĩrĩ, gũtirĩ, nĩ itũhũrithanirie tweka atĩa? Ĩno nĩguo ĩrenda gũtwĩra ũmũthĩ. Ĩrenda gũtũhũrithania ta kĩ? Ta puppies. Tondũ hatirĩ fact. Kũgweta na kũgweta mbeca. Kuma ira nĩtũgũthĩte mũno milioni ngathĩti. 500 rĩ, milioni 500. Nĩ cikĩagĩrĩire kũmenyekana rĩrĩ. Ithabu rĩgĩkinya milioni 500 Gakuya rĩ, warutire kũ? Ng'ania rĩ, we nĩ warĩire. Ng'ania rĩ, ĩ nĩgetha ikinye ithabu rĩu. Koguo this nyamũ ĩno rĩ. Ira marauga aciamani nĩ arĩa ya kuma 120 million. Yes. Na rĩu rĩ, gĩtũmi kĩu rĩ, media yarĩ tũtũraga nao in the parliament kamĩtĩ-inĩ. Koguo nao nĩ makĩũĩ nĩ matũhe wega atĩrĩrĩ, ciarĩrĩirwo kũ na ciekirwo atĩa na nĩ mũthenya ũrĩkũ. Nĩ njũĩ hau ndũrenda mũno, no na niĩ nĩho ndegeire. Tũheo ũhoro wa kĩ? Ũhoro wa ma. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, bunge this time twĩna problem. Twaria na twathondeka maũndũ na twacira maũndũ marĩa ma ma rĩ, executive ĩroka ĩkaheana direction ingĩ, na tondũ nĩwe na thirikari rĩ, ĩna system ũhoro ũgeka atĩa? Ndĩrenda kuga ũguo nĩkĩ? Nĩ ũraigua mũndũ nĩ aragwetwo, okorwo nĩ ta kwa Bateri mũndũ akagwetwo, ona atandĩkĩte statement, akanyitwo na agatwarwo kĩ? Na agatwarwo igoti-inĩ. No ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, cukari nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, andũ arĩa nĩ gũkonfirmĩtwo nginya cukari warĩ na indo itarĩ njega rĩ, na Ikuru ũraitagwo sewage, handũ ha ũtuĩke evident, ũraitagwo sewage. Ta executive nĩ ĩraheana orders irĩkũ? Ĩno nĩ mbara ya executive, ĩno nĩ executive ĩrahũra mbunge. You see, no, ĩno nĩ ngathĩti, ĩno ti executive. Ĩno, tũtige gũtonyia executive. No executive ndauga atĩrĩrĩ, he ruling imwe mareka ĩ, directive maheana ĩ, itarĩ procedural. Reka ngwĩre, Uhuru Muigai Kenyatta agĩthurwo rĩ, he system ĩrĩa athurirwo nayo, na harĩ andũ arĩa athurirwo nao. Na hau nĩho rĩu breakdown ĩroka ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Atĩ no mwaka tũkorwo tũkĩmenyithio, agatwĩra tondũ nĩwe president witũ. Haha rĩ, PG, tũrenda gũthiĩ ũũ, nĩ ũndũ haha rĩ, niĩ tondũ nĩwe na maitho manene na nĩwe wĩna intelligent. Haha he kĩndũ gĩtarathiĩ wega, na rĩu ndĩrenda tũthiĩ ABCD, kana tiguo Gakuya? Rĩu nĩ tũgakĩnyita. Tũgĩthiĩ kwendia ũhoro ũcio kana kũwaria rĩ, tũkawaria. No rĩu tũrakorwo nĩ ũhoro umĩte na igũrũ ũkarekerio puku. Wageria gwĩciria ũgũthiĩ nakũ, kana ũkuga atĩa? Rĩu ithuĩ ona gũdepend thirikari, tũrĩ andũ metagwo twĩna Gakuya papasa. Nĩ kũpapasa ũguo ũgeciria, ĩgũteithia thirikari yakwa atĩa? Tondũ ndũrĩ na information, ndũramenya nĩ kĩĩ kĩho. Mũraga Rĩu twĩ papasa. Mũraga information nĩkĩ? You know, reka ngwĩre, kĩroto gĩthĩnagia mũroti. Na mũroti akenda kĩroto gĩake gĩkinye na gĩtaũrĩrwo andũ arĩa angĩ rĩ, nĩwe ũtaũraga kĩroto. Ũmũthĩ ũngĩyũria Gakuya hana nĩ my friend rĩ, handshake nĩ kĩĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũĩ. Ndiramenya. Ũmũthĩ ũngĩyũria rĩu ciugo icio cia kũrũgamia cuka, cia kũrũgamia new project rĩ, korwo twĩ executive rĩ, na korwo nĩ tũcemanie tũngĩramũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ twamba kũheana na gũkũ nĩgetha tuone kura rĩ, ihinda rĩrĩ nakuo gwitũ kũhana atĩa, nĩ angĩratwĩra. Ahota gũkorwo na meciria mega mũno, nĩ angĩratwĩra rĩu ndĩbangĩte atĩrĩ ABCD nĩguo tũgwĩka atĩa. Tondũ ithuĩ Ũndũ ũmwe, ũndũ ũmwe. matarajio maitũ marĩ rĩrĩ, niĩ na Gakuya na ũrĩa ũngĩ na mũthuri ũyũ na nĩ auga haha, reka twĩtĩkĩre, reka twambe twethe kura nakũ. Hau nĩho tũkĩte mheshimiwa. Ũndũ ũmwe ũrĩa wĩrĩkanĩte, tondũ ũhoro wa handshake ĩno anga nĩ ũrehete onaguo confusion nene mũno, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna details specific ya nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo magĩkĩka. No rĩu rĩ, kamĩtĩ ĩrĩa ĩtongoretio nĩ Paul Mwangi na Ambassador Kimani rĩ, nĩ maugĩte ũndũ ũmwe megũkorwo magĩka nĩ kũruta mĩtaratara ya ũrĩa ungumania ũgũkorwo ũkĩrũo naguo, nĩgetha gũtigĩrĩre atĩ, agenda iria inya cia mũtongoria wa bũrũri nĩ ciakorwo cikĩgacĩra. Inyuĩ nĩ mũmenyete biũ njĩra iria cigũkorwo, kana mwetereire ta ithuĩ raia a kawaida tũkĩona maũndũ ngathĩti-inĩ? Mũtwe muone atĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra Mbũrũ na mwĩroreri harĩa hothe arĩ, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta gũkorwo andũ makĩrũmĩrĩra structure iria ciĩkuo, tondũ twauma out of the structures kana katiba. Twambĩrĩrie gũthondeka rĩu nyamũ ingĩ na kũu nja. Ta rĩu niĩ kamĩtĩ ĩyo ĩngĩthondekwo yũke yuge atĩa, ndingĩigua kĩndũ ĩroiga, tondũ ndĩrĩ handũ ĩrĩ watho-inĩ. Exactly. Ĩkĩrĩ, where is it anchored? Ĩyo nĩ, ĩyo niĩ no ndĩmĩti, no, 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 no no njugire, ĩyo nĩ kamĩtĩ ya kwĩrĩra indo. Recommendation ciao marĩtwaragĩra ũ? Marĩtwaragĩra Raila. Ciakinya kwĩ Raila arĩtwaraga kũ? Let me tell you, gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kũmenya atĩ Jubilee nĩyo thirikari. Na Jubilee ĩ thirikari, na nĩguo njugaga, ndigwĩciria kĩrĩa kĩrĩtũmaga thirikari nuthu ndĩramenya ũrĩa kũrathiĩ. Atĩ mũgeni ũramenya ũrĩa kũrathiĩ na thirikari gacunjĩ. Ũhoro ũcio ũngĩtũkinyia Ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ tũtwara nduma-inĩ njũru mũno, tondũ rũngĩnjĩra atĩ mũthĩ kwĩna mũndũ wĩtagwo head of state, na kwĩna mũndũ wĩtagwo his deputy, na kwĩna cabinet, na kwĩna members of parliament, na kwĩna senate, na matirĩ kĩndũ mamenyaga. Mũrũ wa Cira, nĩ ũkuona ta mũtongoria wa bũrũri kũrũgamia project ici njerũ tarĩ idea ĩraumire kuma kwĩ mĩcemanio ĩno arakorwo nayo na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga? No amba ũnyitĩrĩre point ĩyo oro hau, twambe tuoe thimũ. Okay. Nyitĩrĩre oro ũguo. Kameme TV, good morning. Bwana Ndongo. Ũhoro waku, wa Nyambura? Ndwa Nyambura, ndarĩ na ũhoro ũrĩa gũkũthĩka ĩ. Thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ndũkĩngeithĩrie mwecinya wa kwĩra na njamĩra ya Wacira. Mũno mũno makĩria, tũgĩthĩkĩte mũno. Na tũmami hau. Ndĩho biũ. Tũrĩa tũmũthikĩrĩirie wega biũ twĩ gũkũ Thĩka ĩ. Na niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga wa ungumania, Ndũng'ũ, bwana Ndũng'ũ, ndũrĩa twarĩtie kwa ihinda inene mũno. Ndagĩkorwo aya atongoria aitũ rĩ, korwo nĩ manyitaga mũndũ na kahĩtia kĩte rĩ, makahota gũkinyĩrana nako rĩ, rĩu tuiguaga atĩ aya maratwĩrania na ungumania matirathiĩ wega, ũhoro ũcio ũgateanĩrio. Nĩkĩo wonaga ithuĩ twĩna gũkũ nja-inĩ rĩ, tũthiaga rĩngĩ nĩo mararemwo nĩ wĩra wao, tondũ aya nĩo maitho maitũ, nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩtuĩrania na kaũndũ gothe karahanĩka. Angĩkorwo karĩa gothe kahanĩka rĩngĩ mũndũ akagũthwo ngundi ya nda akahorera rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũndũ ũyũ ũrĩthiaga na mbere. Tũringĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩathira, gĩgoka kĩngĩ, ningĩ kĩu gĩtiratwarithio wega, gĩkaumbũrwo kĩngĩ, ũhoro ũcio ũgathiĩ ũteanĩirio ũguo. Tuge ma nĩo maitho maitũ na matũrorere mũno. Ungumania nĩgetha ũke ũhũahũĩte, tondũ nginya ndĩrona nginya president rĩu agĩkaya akauga mũingĩ mandeithĩrĩrie rĩu tũhũrane na ungumania. Atongoria aitũ a mwena wa Jubilee rĩ, amwe tũrona kaĩ makirire, kaĩ mahahũkire. Ĩĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩu tũkarora ona angĩkorwo rĩngĩ mũndũ nĩ mũhutie rĩ, matige kũmũcaĩra. Ĩĩ, na rĩu nginya magoti maitũ, rĩngĩ mũndũ arahutio na kaũndũ kau agathiĩ akahũrwo kabaĩra akauma. Nĩ maragĩrĩria kwenja maũndũ ta mau ma magoti maitũ, nĩgetha ona mũndũ ahutio nĩ gathĩna ta kau rĩ, oete aiyĩte kĩndũ kĩa mũingĩ rĩ, ũgakinyĩrwo nĩ ihinda rĩa gũtacĩkĩrio makinya marĩa magĩrĩire. To gũkoragwo ithuĩ Wanjikũ atĩ wahuria kagũkũ kene gũkũ we ũkohwo mĩaka ta 3, mũndũ ũrĩa warĩikurwo thĩnja kanyũrũ akohwo mĩaka ĩigana ũna. Haya. Na hena mũndũ ũthĩnĩtie bũrũri wiyĩte mabirioni na arathiĩ akarekererio na thikũ 2 3. Haya. Sawa. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku, Ndũng'ũ wa Nyambura. Geithia mũno andũ a Thĩka. Tuoe thimũ ĩngĩ. Rĩkĩratha, good morning. Ĩ baba. Bwana atĩa, baba? Nĩ kwega mũno, ndiĩ nĩkĩ tũranĩtwo ũguo ĩ. Ai, nĩ ũndete mũno, nĩ ũndeketie mũno, brother. Aca, ndirĩ na ũru, baba ĩ. He gathimũ hũthĩraga rĩu, nĩko karagĩte kũhĩtũkia mwaki. Oh, eh. Rĩu nĩko ndĩrambĩte gũthondeka wiki ĩyo ĩrathirire ĩ. Na nĩ karathondekirwo wega, wĩ very loud and clear. Ndĩrakwĩra nĩ ndĩrathondekaga gaka ũguo, ndĩgekĩte weri nyingĩ kari mũno. Haiya, eh. Ũkangeithĩria atongoria acio aitũ hau thĩiniĩ ĩ. Mũno makĩria. Mheshimiwa Mwathi, Mheshimiwa Mwangi Gakuya na acio angĩ othe. Etagwo Wangũnjiri. Eh, Wangũnjiri na Njogu ya Wacira. Na Njogu wa Wacira rĩ. Na Kĩmani wa Ngũnjiri, ũmageithie mũno. Niĩ ndĩ o haha mwena wa Naivasha, ngacokia ngatho mũno. Thank you very much nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Reke nyingĩre ndereti-inĩ tondũ ndamĩigua wega biũ ũrĩa ĩhana. Yes sir. Wa mbere nyambe njuge ambunge nĩ marutaga wĩra mwega mũno, tondũ nĩo mathondekaga mawatho mbũrũ. Njoke njuge atĩrĩrĩ, gatagatĩ wao mbũrũ rĩ, nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ kũrĩ na amwe matarĩ na tũmĩthiĩre twega ĩ. Na nguga ũũ mbũrũ, njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, ambunge acio nĩ makoragwo makĩmamenya, koguo nĩ mabatiĩ maikare thĩ mahĩtũkie motion ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, mũndũ mũna angĩkanyitwo na ungumania agekwo ũndũ mũna, kana akahũrwo baĩni, na nĩgetha ona arĩa othe mathiĩte kũu mbũrũ rĩ, mathiĩ mena itanya rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra, ti gũthiĩ gwĩka ungumania kũu mbũrũ, nĩgetha mũndũ kana nĩ mũmbunge kana nũ anyitwo na tũmahĩtia rĩ, mahĩtũkie watho wa kuga atĩ mũndũ ũcio agatuĩrwo kĩoho kĩna kana akahũrwo baĩni, na nĩgetha maũndũ magĩre, tondũ ambunge othe ti othe oru, nĩ kũrĩ ega mũno kũu thĩiniĩ. Thengiũ mũno, mbũrũ nĩ kĩai wa Naivasha. Asante sana, na ũguo ũrauga nĩ ũhoro wa ma, no gũtirĩ ndũnyũ ĩtakĩrĩ mũgũrũki. Tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, good morning. Ndũng'ũ wa Mbũrũ. Yes. Kwana atia brother? Nĩ tũranĩtwo mũno atheru. Nĩ tũranĩtwo no ndikĩrĩ na ũndũ harĩ okuo ĩ. Nĩ gathimũ karathĩte kũrehe thĩna no rĩu njokereirie ndĩ wothe. We very loud and clear na nĩ thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ĩ ũkai na gatheru kuma Kamaya ndetwo rwabu. Na ndĩmwĩra mwena ũyũ witũ wa Kamaya no ndĩmwĩkĩragĩra mburoko ĩ. Nĩguo na twacokia. Mũtitũ kwaheire mũno. Ĩ ngeithĩria acimi acio. Ogeithĩka. Reke niĩ ngĩingĩra ndereti-inĩ Ndung'u wa Mbũrũ njuge atĩrĩrĩ. Andũ arĩa tũthuraga ti oru. Nĩ amwe nĩ o ta ũrĩa ona mbegũ ndĩagaga kamwe koru. Na ĩmwe yathũka no ĩgũtuĩka nĩ ciothe ciabutha. Njuge atĩrĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ũrĩnyitagwo na mahĩtia rĩ, agatuĩrwo we mwene. Na ti ihĩtia atĩ ahakane. To corruption nĩ yaingĩrire mũno thĩinĩ wa mbunge atĩ mũndũ ahakana rĩ, ndeto icio ikahũrĩrwo igũrũ. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, mũndũ anyitwo we mwene haca we nĩ atindĩkanwo nake ohwo kuohwo ta ũrĩa Wanjikũ ohagwo. Tondũ Ndung'u wa Mbũrũ korwo nĩ Wanjikũ ũnyitagwo rĩ, ndangĩrutaga baĩni. Na Wanjikũ ahinyagĩrĩrio tondũ ndakĩrĩ na kĩndũ angĩhakana nakĩo. No ambunge aya tondũ nĩ maire indo cia mũingĩ rĩu mũndũ ũcio toto yake ĩrĩ o igũrũ. Njuge atĩrĩrĩ, mũndũ anyitwo na ihĩtia we nĩ ohwo kuohwo. Thengio Ndung'u wa Mbũrũ na cũ yanyu nĩ njega na gũkũ Kamaya no kariũa karokire kwara na wona Njona Mbũrũ mũgeithie mũno. Nĩ ngũmũgeithia, asante sana nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ, geithia mũno andũ a Kamae gatheru. Thengio mũno. Aya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ order ya mũtongoria wa bũrũri kana mendekithia make kana direction yake ya kuga gũtirĩ project njerũ cigũkorwo cikĩanjĩrĩrio cia thirikari nĩ tondũ iria kwĩna imwe ciĩho iria itarĩkĩte na ingĩ njerũ kwanjĩrĩria nĩ gũteanĩria iria ingĩ. Order ĩno yokire thutha wake gũkorwo makĩnyitana na mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, makĩnyitana guoko magĩthondeka kamĩtĩ ĩyo ĩkiuga ũndũ ũmwe megũkorwo magĩthuthuria mũno kana megũkorwo makĩendekithia nĩ njĩra cia kũhũrana na ungumania. Mũtongoria wa bũrũri agĩũka akiuga gũtirĩ project njerũ ĩgũkorwo ĩkĩanjĩrĩria. Mũndũ wa Wachira, nĩ ũkuona ta idea ĩno yaumire harĩa ũguo he handshake? Ndingĩmĩkuruhania na handshake nĩ ũndũ wake. Twambe tũririkane kuma president aingĩra tamu ya kerĩ nĩ onanĩtie wendi mũnene wa kũhũrana na ungumania. Na ikinya rĩmwe niĩ rĩkoretwo rĩkĩhe mwĩhoko atĩ kwĩna wendi mwega wa kũhũrana na ungumania na political will nĩ ikinya rĩrĩ president ambĩrĩirie narĩo ona andũ aingĩ matarĩ maragĩa na hint hihi nĩ atĩ arongoreirie rĩngĩ gũcenjia ũhoro wĩgiĩ wabici cia DPP, gũcenjia DCI, tondũ hihi nĩ ndĩciragia hakwa ngĩciria arĩ na prior information ya kũndũ kwĩna maũndũ mena ũcuke marathiĩ na mbere. Akĩmenya tondũ mageca macokaga kuonekera harĩa harĩ ũthuthuria rĩ, ambe agacĩrithie honge iria igũkorwo igĩtabania ũthuthuria. Koguo ngamba ngauga hena mwĩhoko mũnene harĩ mbara ya ungumania. Ngĩcoka haha harĩ project, niĩ ndĩramba ngono na meciria macio. President akorwo akĩrora na ngo ya ũhoro wa kũhũrana na ungumania na kuona ta kwĩna wastage nene mũno harĩ ũhoro wa project gũkorwo imwe ikĩambĩrĩrio iria ingĩ itekĩte atĩa. Imwe igatiganĩrio manuthu. Igatiganĩrio manuthu. No nĩho twauga atĩrĩrĩ, nĩho ngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ bwana Mbũrũ, nĩ hahana ta he kaũndũ karariganĩire ga kũririkana nĩ kwarĩ na ciĩranĩro nyingĩ mũno na iria nyingĩ ciahutirie Central Kenya. Ũhoro wĩgiĩ project nyingĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩambĩrĩria iria andũ metereire nĩ ikwambĩrĩria kuma tamu ĩno ya kerĩ. Tũtingiuga tweterere maũndũ mothe makarĩka nĩgetha project icio ciambĩrĩrie nĩgetha tũteithĩke. Tondũ twahota gũgĩtuĩka eroreri no kũhũra rũhĩ na kũhũyũka na kumĩra kumĩra. Thuraku thuraku. Koguo no kamĩtĩ ĩno ya kamĩtĩ ĩno ya Martin Kimani na wakiri Paul Mwangi mendekithia mayo kana maũndũ mayo ndingĩmakuruhania na projects, no nguruhanirie tu na ũhoro wĩgiĩ cohesion na building the bridges. Mheshimiwa ugire tũtikanyitithanie maũndũ megiĩ kũrũgamia projects na bara ya ungumania. Nĩkĩ? Maũndũ mau nĩ merĩ, nĩ tofauti. Tondũ rĩu rĩ, kũrũgamia project rĩ, tũtinerwo nĩ corruption. Tondũ rĩu ũngĩkiuga kũrũgamia project na itikĩambĩrĩirie rĩ, corruption yokĩra. Kũgeria gũthaitĩra kĩrĩa kũgirĩrĩria wastage. Ndũngĩciguutania na ũhoro wa corruption tondũ itiambĩrĩirie. No twaririe ũhoro wacio ciambĩrĩirie gũtuĩka kwĩna kĩ kwĩna corruption. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ na nĩ ngũcokera o rĩngĩ he system tũkoragwo nayo na akuya nayo ya CDF. Project citũ kamĩtĩ ĩrĩa ĩndiraga na CDF nĩ yũkaga round kũrora project iria ciĩkuo ciathire atĩa na irũgamĩte nĩkĩ na nĩ ũkũheo marũa ũkerwo project ina no mwaka ciendelee irĩke na mageka kĩndũ gĩtagwo audit. Nwanyita tondũ tũkĩambĩrĩria project ithuĩ rĩ you know no mwaka na andũ nĩ marigagwo mũno nĩ kũgwetere hau rĩ ona ĩ no ũkorwo ndũĩ mũjumbe na kamĩtĩ ya CDF rĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ wa kũrora na gwĩka kĩndũ gĩtagwo public participation no tũtihutanĩke na mbeca icio no nĩ tũkoragwo twĩna system ya kũ make sure as a leader project iria ciambĩrĩirio tene rĩ no mwaka ũrĩkie no kĩrĩkia rĩ no mwaka ũkorwo ona ingĩ iria projectĩte ũkũrĩkia atĩa na makĩria ithuĩ tugaga atĩrĩ taguo ngona ta gwakwa iria ciarĩ cia gĩcigo ciothe gũtirĩ mũndũ ũngĩhũra thimũ hau atĩ he project itarĩkĩtie I finished project icio na ngambĩrĩria ciakwa koguo rĩ ingĩaga gũkorwo njĩkĩte ũguo rĩ the problem nĩ kamĩtĩ ya CDF kana niĩ ndĩramahe directive nĩ niĩ ita supervise na njĩra ĩrĩa ĩkĩte yagĩrĩire koguo new project na kĩrĩa kĩngĩ nĩ tofauti ũhoro wa corruption. Second ithuĩ ta mbunge rĩ twatigĩrwo hana tũragĩka proposal ya kĩrĩa tũrenda gĩthondekwo na tũgekĩra budget matũrehera tũkabanga tũkona ithuothe abana gwa Gakuya rĩ nĩ kũũru mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩna twĩ mbunge tũkaiguithania no ĩyo nĩ ũndũ wa public rĩ reke heo budget mbeca cia rĩu angĩkorwo ithuĩ twakĩhũtũkia mbunge rĩ na twahũtũkia project rĩ ningĩ ciũke irũgamio rĩ kĩndũ gũkona atĩrĩ we are not connecting tũtirĩ thirikari ĩmwe tũtira connect tondũ rĩu rĩ executive yagĩrĩire gũthikĩrĩria na ĩtũhe wĩra witũ ta mbunge wa kũhũtũkia kĩ wa kũhũtũkia budget koguo nĩ kuonekana atĩrĩ rĩu ningĩ twambĩkĩrĩria declaration iria cia barabara-inĩ mũndũ akarũgama bara akauga nyamũ ĩno ĩkwo nyamũ ĩno ndĩgekwo rĩu ĩyo nĩ ĩkwambĩrĩria kũrehe disconnect ĩcoka rĩu ningĩ yatonyio ũhoro wa handshake andũ magatuĩka confused mageciria rĩu rĩ tondũ ithuĩ central gũtirĩ kanyamũ tuona rĩ na handshake nĩ tũrĩ harĩa tũtũraga nayo hingo ciothe rĩ nĩkĩ kaĩ ningĩ twoka twacorerwo tũtikone kĩ tũtikahane ngĩrĩ ĩrĩa ngũthagwo nĩ mũrũthi yakinywo harĩa rĩ ĩkariganwo mũrũthi uma kĩ mũrũthi uma thutha ĩgathiĩ kahora yakwa ĩhure ĩhurĩtio nĩ ndĩrenda gũkũra njega kuya niĩ ndĩ mũthuri na ndĩ na mũtumia na ciana ciakwa no nĩ ngwenda gũkũra kĩndũ kĩmwe nĩ ndĩ hakiri ciakwa cia gwĩciria gwĩciria atĩrĩrĩ kaĩ tũtirona tũraumire kũ ithuĩ andũ aitũ nginya makua nĩ kĩeha maigua Uhuru Kenyatta atĩ nĩ arengerwo kĩrĩa gũkorwo e mũtongoria nĩma andũ aitũ nĩ makuire makĩnyitwo nĩ heart attack athuri na atumia magĩkua tukĩhũrana angĩkorwo hingo gĩkũ kĩarĩ united ngwenda gũkwĩra hĩndĩ ĩyo Uhuru ndarĩ wa bũrũri hĩndĩ ĩyo Uhuru arĩ witũ kana tiguo arĩ witũ ta Gĩkũyũ hĩndĩ ĩyo no ningĩ rĩu tweka maũndũ macio mothe rĩ mũndũ ũrĩa ũratũrũmaga on the other day rĩ ningĩ nĩ oka rĩu nĩ ambĩrĩria kũrehe confusion haha Kenyatta atwĩrire kĩndũ kĩmwe tũrekanĩre no tũtikanariganĩrwo haha ona wangĩũka ithuĩ tũtikũriganĩrwo nĩ kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũreka atĩa na kũrĩa tũrathiĩ hau no mwaka ta mũndũ tũkorwo tũgĩciria atĩa no project citũ Gakuya no mwaka tũ demand ta rĩu rĩ Uhuru okire gwakwa twĩ constituency 11 agĩũka kũhoya kura rĩ okire gwakwa akiuga bara ya kuma Gĩthioro Kabatini gũthiĩ nginya mweri 12 nĩ ĩgũthondekwo na nĩ ũndũ ũngĩ mũnene kuga ũguo ngĩenda akiuga ũguo na ũhoro ũcio nĩ wathira ũmũthĩ ũyũ bara ĩyo ĩngĩcoka ĩtuĩke ta andũ nĩ yarũgĩrĩirwo tondũ nĩ yahũtũkĩtio mbeca ikamba gũtwarwo kũndũ kũngĩ rĩ ĩtuĩke bara ĩyo nĩ ĩkũrũgamio rĩ nĩkĩĩ gĩgũkorwo kĩ na raia on the ground hegũka kĩndũ gĩa gwĩciria atĩrĩrĩ mũnene witũ no ahenanie Ngũnjiri no ahenanie tondũ ta rĩu nĩ niĩ nginyagĩrwo nĩ raia rĩ bara ĩyo nĩ niĩ hũragwo nĩ ũndũ wa kĩ na we tono oya to mandate ukinyagire munene ni ni kinyagire munene Mheshimiwa njũrie atĩrĩrĩ tondũ Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri he kiugo wauga hau declaration cia on the roadside cia barabara-inĩ roadside declarations iria ciarĩ cia Moi ũguo nĩ kuga mũtongoria wa bũrũri akĩ make decision ici imwe ndara consult ndara consult na bunge na ndara consult na advisors yake. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri nĩ atĩ executive ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩruta wĩra iki no It must work with in tandem na nyamũ ĩtagwo bunge. Na bunge no ĩhetwo hinya nĩ watho wa gũthondeka budget. Atĩ kĩrĩa gĩothe kĩngĩrehwo kĩ projected, bunge no ĩcenjie na gĩcenjeke na no ĩna power. Koguo rĩ, kũngĩkinya nĩ kwagĩa maũndũ ma gũcenjia system, tuge rĩu mbeca atĩ mbeca rĩu itikwambĩrĩria kũriricwo ta ũrĩa iprojectĩtwo rĩ, nĩ wagĩrĩire kuonanĩra njũng'wa na mbunge ũyũ nĩgetha mũkorwo mwĩ kĩongo gĩkĩ na nĩgetha mũiguithanie atĩrĩrĩ, angorwo kwĩ project njerũ itegwakwo rĩ, nĩ irĩkũ, nĩ irĩkũ, nĩ mabarabara ĩ, nĩ kĩĩ, kana nĩ in total. Tondũ rĩu kwaga kuonanĩrwo njang'wa rĩ, andũ maikare ta ũrĩa ĩkivyake rĩ, mbunge ĩikare ta ĩkivyake rĩ, bũrũri warora naku. Reke ngwĩre, andũ mangĩhũgũkanĩra, reke ngwĩre, ĩyo nĩ njĩra ya kũiga ngoma kũmbĩ igũrũ. Koguo ndĩrakwĩra, angĩkorwo nĩ tũgũthiĩ njĩra ĩmwe, twathuri erĩ marĩciraga kĩmwe. Na ngũrire mũciĩ nĩ wa mũtumia na ciana na mũthuri. Koguo thirikari itũ ya Jubilee, akorwo ndĩkwenda kũbaca, reke tũtige gũkorwo atĩ mũnene e wiki na amĩkaga decision e wiki na andũ angĩ acio ageni, no andũ arĩa me nyũmba na nĩo aruti a wĩra matiramenya kĩrĩa kĩrarugwo na hau nja. Ĩyo njĩra twagera ĩyo tũtingĩkinya, tondũ rĩu rĩ, ĩ twakinya mbunge na ithuĩ tũng'athiĩ bũrũri wang'athanĩrie tũkũrora nakũ, ĩ tũrona mũmbunge na mahinya make thĩinĩ wa mbunge. Yes, na mũnene wa bũrũri niĩ ndangĩnyingata tondũ niĩ thurĩtwo nĩ mũingĩ wa Embakasi North, ngoka mbunge nake agathurwo nĩ mũingĩ wa Kenya agatuĩka mũthamaki. Nĩ itĩo igũtũma tũrutithanie wĩra. Koguo rĩ, ciaga rĩ, tũkũrora nakũ. Koguo no nginya andũ maumanĩrĩre njũng'wa. Angĩkorwo wĩ mũnene nĩ wona haha hena mahĩtia, ĩta kamĩtĩ ĩyo ya budget, mĩre atĩrĩrĩ, haha to ona gũtuĩka budget nĩ yahĩtũka rĩ, twĩna pending bills ici, na rĩu rĩ, tũtiagĩrĩire gũthiĩ nĩgetha tũiguithanie atĩrĩrĩ, yes, kĩgĩna kĩigana ũna rĩ, nĩ kĩrũmwo, twambe tũrũgamie ĩno na ĩno na ĩno project, kĩgĩna gĩkĩ kĩambe kĩrĩkĩrĩrie nyamũ irĩkũ. No twekĩra blanket. Ai. Nyite hau gweta Gakuya, abotiga gweta Gakuya hau ragweta rĩ. It is true. Executive no yuge ũndũ tondũ no ĩrehaga budget. No yoka rĩ, ithuĩ no tũrege. Tondũ ta rĩu rĩ, ũngĩrora budget itũ ya this time, tũikare wega biũ twarie ũhoro wa ma ũrĩa twareheirwo budget ĩyo rĩ, he maũndũ tũregete. Na tũregete nĩ tũkũrega tondũ the end of the day rĩ, rĩrĩa wongerera maguta ma tawa rĩ, rĩrĩa wagiria mbaũ ciatũrwo, ũcoke wĩkĩre igoti mbaũ cia nja rĩ, ũhoro ũcio wothe rĩ, ũgũcoka no mũndũ ũrĩa mũthĩni kuongerera budget ĩrĩgagia na mũthĩni. Harĩa tuoka no harangenia uma na ũndũ wa kuga Njũgũ. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ambunge erĩ rĩ, nĩ second term MPs. Koguo nĩ andũ mena experience. Thank you. Nĩ andũ mena experience. Niĩ ndathoma ũndũ ũmwe hau gatagatĩ-inĩ, ĩrĩa ĩtagwo between the lines. Yes. Marauga atĩrĩrĩ, no mende gũkoragwo na PG meeting ya Jubilee maita maingĩ, ũndũ ũtananĩrĩrwo ũkamba ũkadeliberatwo nĩgetha ũkĩanĩrĩrwo magathiĩ marĩ kĩongo kĩmwe. Na no tũrie atongoria aitũ makorwo na ũcamba ona makĩria kũ demand nginya ũhoro ũcio wa PG meetings na gũkoragwo maita maingĩ magĩkuruhanio nĩgetha tũgatigĩrĩra tũtirĩ na disconnect harĩ maũndũ marĩa rĩngĩ manĩrĩrwo harĩa igũrũ, magakorwo rĩngĩ makĩaga kũnyitĩka mbaru nĩ gũkorwo atongoria arĩa mabatiĩ gũkorwo makiugĩrĩria ũndũ ũcio na kũhũrĩrĩrio ũhanĩke matinakuruhanio na matitaũkĩtwo wega nĩ ũndũ ũcio. Na mũno makĩria ũhoro ũcio wa gũkorwo na PG meeting, hihi no tũbatare mũno ambunge magĩtwĩre na rĩo rĩrĩa mathiĩ rĩ, nĩ maheagwo mweke wa kwaria kana no kũrutĩrwo orders. Ũyũ mheshimiwa haha nĩkĩ gĩathiĩ kana no kũrutĩrwo orders hĩndĩ ĩrĩa merĩga kũ hold PG rĩ, mũrũ wa Cira rĩ, gwathire ambunge less than 50 nĩo mathire State House gwĩtanĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Gwatuĩka atĩ nĩ makũmagwo mũno. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, Gakuya tondũ rĩu rĩ, no wega tondũ tũrĩ atongoria, na Gakuya uga tũthurĩtwo nĩ tũtingĩheo marching orders. Tũtingĩheo marching orders. You see, when you go somewhere nĩ PG, PG nĩ discussion. Mũnene atwĩrwo areciria kana atũrie atĩrĩrĩ, inyuĩ ambunge rĩ, mũrona atĩa bũrũri? Agagĩcoka athikĩrĩria agacokia, tondũ nĩwe wĩna matũ marĩa manene, nĩwe wĩna system ya kũmũhe information agacokia. No tũtingĩtuĩka tũrathiĩ PG kũrĩ andũ erĩ kana atatũ no athondeke mekwaria. Andũ atatũ na nĩ mabangĩtwo tondũ moĩkaine mekwaria atĩa. Oh, no, no. No, no, ndauga andũ atirĩ mwe. Ndauga atĩrĩrĩ, gũgakorwo kũmakĩtwo andũ ta erĩ kana atatũ nĩo mekate. Nĩo mekwaria. No mũndũ agakuya nĩ boko, ngũnjiri nĩ boko ndangĩ, nĩ ekũria ciũria itekwendekana. Koguo rĩ ndũngĩhota kwaria koguo kona PG nĩ ngũrona rĩrĩ nginya test yayo rĩ ĩkaga test ya gũthiĩ PG ĩkaga na maũndũ mothe wĩna waku ndũkoiga no tũngĩkorwo twambĩrĩirie twĩ hamwe ithuothe rĩ nĩgũkorwo atĩ ona ciũria icio itingĩkorwo ciĩ nditũ tondũ ona mwana egũtwĩra Gĩtĩnyi mwaugire ũũ Gĩtĩnyi mwekire ũũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Gakuya, korwo tũrauga tũtige new project ici ciambe irũgamio tũikũrũkie magoti marĩa marathĩnia mũthĩni thĩ, tũikũrũkie cukari ũnyihe, maguta manyihe, bara ikorwo atĩ matatũ nĩ irarĩhia wega, tũnyihie tũcokie na kũu rĩ, I can make sense. No rĩu rĩ tũrekĩra igoti mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa mũraiya akuĩte ta ndigiri tondũ harĩa arekera cukari nĩkĩ nĩ mũrigo, na tũcoke ningĩ tuongerere budget, tũcoke tuge nĩ tũkambe project njerũ rĩ, mbeca ici rĩ tuongerere igoti nginya mũndũ wa raiya cirathiĩ kũ? Irathiĩ kũ mbeca ici? Kĩũria kĩrĩa ndĩ nakĩo Okorwo ĩragĩthiĩ kũrĩha mũcaina. Nĩ mwanjĩrĩria kwaria cia budget rĩ, na tũrĩ andũ a mohoro mũndũ nĩ akoragwo na gũtũ gwake kwĩ harĩa thĩ ũkamenya maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ rĩ, inegene rĩa budget nĩ rĩthiĩte na mbere mũno. Nĩ budget ĩno ũrĩa ĩhana rĩ, na tuona inegene rĩa gĩthemba gĩkĩ rĩa ambunge matirenda matirenda maũndũ maya atĩ kũrũgamio project njerũ, ũkaigua Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri nĩ auga ĩhĩ magoti maya, na ũhoro ũcio wĩgiĩ magoti by the way onanga nĩ mwarĩrĩirie mbunge andũ makauga magoti maya nĩ maregetwo. Budget ĩno nĩ ĩkũhĩtũka? Budget ĩno nĩ yahĩtũkire kaĩ gũcokagerwo thutha budget nĩ mwahĩtũkirie oro ũguo ĩhana mũkĩ discuss na budget nĩ yahĩtũkire kĩrĩa gĩtarĩrĩirio budget ĩkĩhĩtũka rĩ nĩ njĩra iria mũndũ ũgwĩtwo Rotich icio njĩra ingĩ cia gũcarĩrĩria kũrĩa mbeca ikuma ĩkuma magoti marakĩrwo nĩmo macio twaragĩrĩria kando, no budget ndĩrĩ na problem ĩyo nĩ twahĩtũkirie budget, no means ways and means of harnessing resources toward that basket. Icio nĩcio tũroiga atĩrĩrĩ ndũngĩgĩita andũ ona kaba kĩrĩa gĩtakũhota gwĩkĩka gĩkinywo mburĩki rĩu andũ matigagĩtuĩke ũke maita nĩ magagĩkinya. He bũrũri wĩtagwo rĩrĩ ũrĩa wagarũrirwo nĩ ũndũ wa mũgate France mũgate president wa France oragia atĩrĩrĩ nĩkĩ andũ maranegena atĩ nĩ mũgate nĩ wagĩa igũrũ mũno matikĩheo thigonji matikĩheo thigonji nĩ queen waugire matikĩheo thigonji akorwo no mũgate marenda gwĩka atĩa yagarũrire thirikari mũgate. Wanjikũ angĩhatĩrĩrio mũno makĩria nĩ ariuga ciaigana nĩ cieka atĩa nĩ ciaigana na ĩgũtũrehera problem arehere executive problem ithuothe tũkorwo twatonyio thĩna-inĩ nĩ ũndũ Wanjikũ nĩ anoga. Today reka ngwĩre mũthĩni ũrĩa wĩ thĩ ena problem mũno na Gakuya thutha wa kũrogota mbeca ici ciothe tũrauga rĩ ngwĩre kĩndũ kĩmwe and I would declare here and I would tell the truth nĩ tũtige gũcoka kuga atĩ thibitarĩ nĩ bure, thibitarĩ ti bure, it's not free. Niĩ ndĩrathire thibitarĩ andũ magĩte na accident gwakwa Naikuru amokĩte gwakwa niĩ ndĩronire ũndũ itarĩ ndona ndĩrakora andũ itanda-inĩ ngũnjiri ngũnjiri ngũria nĩkĩ niĩ ndĩ gũkũ nĩ hingĩrĩirio nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa mbiru thibitarĩ niĩ ndirĩ na mbeca cia gwĩkĩrwo cuma andũ mekĩrĩtwo gatanda kamwe na ũyũ nĩ muohe cuma no ohetwo mbaũ tondũ ndarekĩrwo kĩrĩa ndarekĩrwo cuma gĩtanda nĩ ciringi 10,000 na cigana mweri na wakĩria hau waga mbeca cia gũkũruta no irathiĩ igĩkaga atĩa igĩciraga gũthiĩ theatre anga 8,000 anga 10,000 nĩrĩ tũrauga ũguo thibitarĩ nĩ icoke national government nĩgetha president andũ ena rĩtwa rĩa mabũrũri mothe rĩ kũhoya ndawa ta macini iria arehire na kĩrĩ no today let's not say thibitarĩ nĩ bure. Nĩkĩo tũrauga PG nĩ very important mũgambo ta ũcio ũgakinyĩra mũnene tondũ ona mũthamaki wa bũrũri nĩ ũndũ wa kũraya gũikarania na andũ ake rĩ na ndiũĩ nĩkĩ tondũ aiguaga ta kwaca rũrĩrĩ rwake rũnungaga tondũ ndangĩona mweke wa gũikara na athuri atĩ maumĩte Central Region atĩ nĩ ũkabira ũkarigwo kaĩ tũhũraga kura twĩ kabira ai Kimani ithuĩ tũracaraba tondũ ithuĩ tũhetwo mahinya nĩ Wanjikũ ithuĩ tũrĩ a Kenya koguo kũrĩa tũrũgamĩrĩire rĩ ti Kenya gĩthiĩ nĩ mathiaga kuo ikamba magathi delegation arĩa angĩ magathi delegation no tũhe mwĩroreri nĩkĩ twekire tondũ nĩ mwaria mũno nĩ wahutia kĩndũ gĩtagwo mbiru rĩ ketwarĩrie kĩndũ ya thibitarĩ reke twambe twarĩrie cia thitima kamĩtĩ ĩrĩa ĩthũrimaga mathogora ma maguta nĩyo ERC kana Energy Regulatory Commission nĩ yanĩrĩire kũgũithio kwa mathogora ma thitima na gĩcunjĩ gĩa 6.9 Ningĩ kamĩtĩ ĩno no yeheretie marĩhi ma o mũhaka ma mũigana wa ciringi 150 marĩa maragathĩkirwo kana marĩa maragathĩkirwo ahũthĩri othe a thitima, na kũrĩa rĩu mathogora maya merũ merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩthingatithio hatarĩ kũrĩa kũrĩa marĩgu. Mwandĩki witũ wa mohoro Muigai wa Gathũngũ niwe ũratũhinyĩrĩria ndeto ĩno kĩmũrutio. Ĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ ndaya kũrĩ Wanjikũ ũrĩa ũkoretwo ahatĩte gĩterenge-inĩ kĩa mbegĩga nditũ ya marĩhi ma igũrũ ma thitima kwa ihinda ta rĩa mĩeri 6 mĩhĩtũku, ũndũ ũyũ ũkĩmũthinĩkania ngurunga-inĩ ya kũhiũhĩrwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre. Nĩ kumana na makaya maya rĩu kamĩtĩ ya gũthũrima mathogora ma maguta ERC yanĩrĩire kũgũithio kwa mathogora ma thitima na gĩcunjĩ gĩa 6.9 harĩ igana kuma harĩ ciringi 17 na thendi 87 nginya harĩ ciringi 16 na thendi 64 o harĩ kilowatt. The lifeline tariff, which is meant to caution the low income households who at the moment constitute about 3.6 million of Kenya Power's customers, will reduce by 36%. Those the bills have not been read, or rather the process of being read and they have not been billed, will be billed on the new rates. However, for those on prepaid, they will be billed from 1st of August when the new billing cycle begins and the new rates will apply. Because they have already purchased tokens, we don't have a mechanism to compensate them. Mũrũgamĩrĩri wa ihinda kamĩtĩ-inĩ ĩno Pavel Oimeke akoiga marĩhi ma o mũhaka ma mũigana wa ciringi 150 marĩa makoretwo makanyĩrĩirwo a Kenya na marĩa makoretwo marĩ gĩtũmi kĩmwe ng'ũ kĩgiritanĩtio na wongerereku wa mathogora maya rĩu nĩ marĩkĩtie gũthengio kaimana. All the fixed charges for all consumer categories have been removed, and the resultant revenue harmonized in the energy rate. So this means that any consumer, be it Lifeline, be it the domestic category, be it the small commercial, we have removed what we call the fixed charge. This means that if you go on holiday for 6 months and you come back and you have not consumed anything, you should not be having an electricity bill to pay. Na njĩra nguhĩ ũũ nĩguo mathogora merũ megũkorwo mahana o harĩ unit. Kũrĩ arĩa mahũthĩraga gatagatĩ ka unit 0 gũthiĩ ũguo nginya unit 10 rĩu marĩrĩhaga ciringi 12 o harĩ kilowatt. Arĩa mahũthĩraga gatagatĩ ka unit 11 gũthiĩ ũguo nginya unit 50 makĩrĩha ciringi 15 na thendi 80 harĩ kilowatt. Unit 51 gũthiĩ ũguo nginya unit 1500 magĩbatarania kũrĩha ciringi 15 na thendi 80 harĩ kilowatt. Gũkũ na arĩa mahũthĩraga makĩria ma unit 1500 makĩrĩha ciringi 15 na thendi 80 o harĩ kilowatt. Ene biacara nini iria ihũthĩraga gatagatĩ ka unit 0 gũthiĩ ũguo nginya unit 15,000 nao marĩrĩhaga mũigana wa ciringi 150 harĩ kilowatt. Gũkũ nao arĩa marĩkĩragia kilowatt 15,000 makĩrĩhĩra mũigana wa ciringi 3,100 harĩ kilowatt. The commercial industrial customers on average will get a reduction of about 4.4%. We have the commercial industrial from category 1 up to category 5. The average reduction is about 4.4%. This is in addition to the 50%. Ũkĩnyita ngathĩti ya The People Daily ũthiĩ karatathi ka namba 8 rũgano rũrũ nĩ ũkũrũthoma na njĩra ndikĩru nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ nĩ charges irĩkũ cigũkorwo cikĩongererwo na nĩ charges irĩkũ cigũkorwo tondũ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, by the way, ti andũ othe magũithĩirio thitima ĩno. Ũkĩnyita ngathĩti ya Daily Nation rĩ, ngathĩti ya Daily Nation ona ndĩarĩtie ũhoro wĩgiĩ atĩ mũndũ gũkorwo agũithĩirio thitima. Ngathĩti ya Daily Nation yugĩte power bills up 54% for middle class. Thitima ĩno ĩragũire kwĩ mũndũ ũrahũthĩra unit noti nginyagia unit 10 thĩinĩ wa mweri ũmwe. No mũndũ ũrahũthĩra kuma hau gũthiĩ na mbere charges ici ndiũ kana Njogu inyuĩ nĩ mũrakorirwo mũkĩrora ũndũ ũyũ kũrĩa kĩrĩa kũrĩa gwa Kameme Radio. Twambe tuge Kenya Power nĩ marahĩngĩcire mũkenya, marapakĩnjĩte riboti yao nĩ ta marenda kuonia mũkenya ta kwĩ thitima kwĩ thogora ũragũithirio. Thogora andũ arĩa maragunĩka nĩ andũ matarahũthĩra kĩrĩa kĩingĩ, nĩ andũ arĩa marahũthĩra kumia kĩbũgũ nginya 10 unit 10 mweri, acio nĩ mararengeirwo hanini. Then andũ arĩa mena iganda marahũthĩra kuma 1500 kwambata. No akenya arĩa aingĩ Maybe over 85 or 90%. Arĩa me hau gatagatĩ. Arĩa mahũthagĩra gatagatĩ ka unit 10 nginya unit 1000 kana 1100. Na nĩo aingĩ arĩa mararĩha igoti maũndũ-inĩ matigaine. Nĩo aingĩ arĩa mena biacara ici nini na mararĩhĩra marũa na magakorwo makĩrengwo magoti matigaine. Ona nĩ kuongererwo marongereirwo. Koguo haha ndagĩka ĩno tondũ twĩna mbunge rĩ, no tũmahoire tũmatũme kũrĩ Energy Committee thĩinĩ wa mbunge, na rĩngĩ no korwo kwĩyo wayo, marore ũhoro ũcio wega. Matigĩrĩre tũgĩthondeka kana gũkĩgĩa na ũgarũrũku thĩinĩ wa Kenya Power wĩgiĩ mbirũ. Mũkenya Akenya aingĩ arĩa marĩhaga igoti nĩ magunĩka, ti kũhenia andũ anini arĩa mahũthagĩra thĩ ya unit 10 na gũcoka gũikĩria ene iganda tu kaũndũ ga kũgucĩrĩria. Akenya arĩa aingĩ matinateithĩka. Na no ingĩ no tũbatare ũndũ ũngĩ. O ũgarũrũku-inĩ ũcio ũkorwo nĩ ũkwendwo ũgĩe na meaning kũrĩ Akenya na andũ maũhĩmbĩrie, no tũbatare gũkoragwo tũkĩrwo no kũhoteke kũgĩa na universal kana standard charge ya ke unit. Ũmenyage atĩrĩrĩ, o unit nĩ mbia cigana ũna. Koguo ingĩgũra thitima ya ngiri rĩ, no nginya yũke unit cigana ũna. No ciringi 150 cirekeririo ĩrĩa twĩtaga fixed charge ndĩratũteithia harĩa thĩinĩ wa thitima. Mũkenya wa kawaida kweri haha he kĩndũ kĩramũteithia. Mũkenya ũrĩa tugaga arĩa tũreta middle class, andũ arĩa marĩhaga igoti mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ marateithĩka kweri haha mheshimiwa warora we? No, niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, what is targeted? Thirikari ĩtargetete mũndũ ũrĩa wĩna ũhoti wa kũruta, na hau nĩho ĩrenda kũnyua iria. Nĩkĩo ũrona mũndũ ũcio wĩna hau kĩanda ũrahũthĩra 0 to 10 unit nĩ exempted. Agacoka gũka exempt mũndũ ũrĩa ningĩ wagĩrĩire kũhũrwo kĩboko tondũ no ũrahũthĩra ĩrĩa nyingĩ ũcio wĩna ma industry. No akamenya harĩa bracket ĩnoreire ya gũkama nĩ haha he middle class. Na nĩho thirikari, koguo nĩ mũndũ ũratagĩti gũcaria mbia. Rĩu reke njuge atĩrĩrĩ, toguo mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Wachira oria rĩ, nĩ wega kamĩtĩ ĩyo ya energy tũrie kĩũria tũ six statement na tũmenye nĩkĩ gĩgĩtũma rate ta icio cikorwo ci at that level, na mũndũ ũcio wa middle class tondũ nĩwe mũndũ ũrĩa mũhũthĩri, nĩwe the highest consumer tondũ nĩwe ũrarĩha mbia every other time, na mũndũ ũcio nĩwe ũra consume every other time. Ekũgunĩka atĩa ta mũkenya? Na tũkwaga kũmũ-exploit tondũ kũmũ-exploit tũramũ-exploit rĩu tondũ ena kũhoti, tondũ mũndũ ũyũ reke ngwĩre ti magoti o ma thitima ararĩha. Mũndũ middle class aigĩrĩirwo mĩrigo yothe, mĩrigo yothe mũgongo, mĩrigo yothe. Bunda nĩ ĩkinyaga handũ ĩgakĩnoga. Ena license nyingĩ mũno. Reke njuge atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene mũno makĩria rĩ, rĩu he handũ hamwe mũthuri wa gweta na no tũ-blame na twĩtĩkĩre blame itũ as a parliament, tondũ twĩna chairman wa energy tagwo Mr. Gikaria. You see, mũtongoria yakaga hingo ya crisis. Gikaria nĩ wa kwanyu Naikuru. Yes, yakaga hingo ya crisis, na ninaga hingo ya kĩ? Ya crisis. Ya crisis. Because you must be seen protecting. Ũtige gwĩciria ũhoro wa gatĩ gaku. Wĩcirie maũndũ marĩa ũrateithia public. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, Gakuya gwaku ndiũĩ kana nĩ kũhana ũguo no gwitũ mĩgũnda-inĩ rĩ. Ngĩcuka ngari ũyũ kana mũthenya ũmwe rĩ, ndiagaga thimũ hakuhĩ ta 10. Thitima tũgekĩrĩrwo rĩ, transformer tũgekĩrĩrwo rĩ, ĩyo nĩyo ruga. Na angĩkorwo twekĩra twacoka tũkongerera igoti rĩ, andũ aitũ nĩmamenya atĩ thitima ĩyo na gwĩkĩra rĩ, ĩkĩrĩ yake. Angĩkorwo wacoka 150, no nĩ ũgakora atĩ megũcoka ngwatĩra-inĩ. Tondũ ũmũthĩ ũyũ rĩ, angĩkorwo niĩ nĩ ndĩraremwo kũrĩha thitima gwakwa na gũtirĩ kĩndũ gĩkuo, ndionaga gĩthomwo mita, yũkaga ngaheo estimate, ngageria kũrũa na ũhoro ũcio, ngageria gũtindĩkana naguo, rĩmwe nginya ũkona nĩ mũkũmena na ũkarĩha. Rũciũ ningĩ gacoka gũkwo atĩa? Mũndũ ũyũ ũrarĩra nĩgetha twĩkĩre thitima rĩ, ũhoro twendeirie andũ a nyũmba nyeki othe gwĩkĩra thitima gwĩkĩra kĩ, tũkĩmenderia nĩgetha tũheo kura, tũkĩmenderia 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 tũkĩheo kura, tũcoke ningĩ thitima icio ambe itinio rĩ nĩ ũndũ wa mbirũ kũneneha rĩ, twarora kũ Gakuya. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, we are not people who can talk the truth. Tondũ twagĩrĩire thitima angorwo tũgũteithia budget no tũrekerie igũrũ, nĩ tũtige project icio yagĩtuĩka njerũ, not make sure atĩ mũndũ gwake na gatawa rĩ nĩareka atĩa na thitima nĩareka atĩa. Andũ arĩa ndwaraga college niĩ rĩ, tondũ ĩyo nĩyo njũraga mũno gwakwa gũtwara andũ college, catering, saloon, maũndũ macio mothe rĩ, nĩ kuonekane atĩrĩrĩ bill ya thitima nĩ yacoka thĩ, atĩ mwana ũcio ndatwara college rĩ ya saloon rĩ, no aige kanyamũ gwake nyũmba na ahutie atumia atano kĩ njuĩrĩ, eyone ciringi ngiri yake kana magana maigana 500. No twathomithia kũ university tũcoke rĩu ningĩ gũkũ Ndangĩthi kuoha kana arute kawĩra no athiĩ gũcaria gwa kwandĩkwo rĩ, tũtinateithia mwananchi wake wa kawaida. Ndĩrenda tũhinge ndereti ĩno ya cararũkũ. Tũkĩmĩhinga ngwĩre atĩrĩrĩ, onjoria aingĩ arĩa mandĩkĩte andũ aingĩ bũrũri-inĩ rĩ, kana aya ma gatagatĩ-inĩ rĩ, mahũthagĩra gatagatĩ ka unit 200 na unit 1000 mweri. Ũguo hatirĩ kĩndũ na mũno mara makĩria mĩkawa ĩno ũrona ĩ gũkũ Nairobi, ĩno ũrona yandĩkĩte andũ 20 kana ona makĩria. Acio no mahũrĩtwo kĩboko. Andũ acio matigunĩkĩte. Niĩ nĩ ndĩramenya mũtongoria wa bũrũri nĩ aroragĩra tabarĩra ya Rĩkĩratha o rũcinĩ o rũcinĩ. Ndĩrenda muoe o mũndũ sekunde 30 uge ũhoro na ũheane message yaku. Mbere nene nĩ nyambe Sekunde njũrie 30. nyambe njũrie mũthamaki wa bũrũri. Nĩ agĩrĩire kũmenya atĩ mũtongoria e wiki no akorwo kwĩ maũndũ matamũkinyagĩra. Na nĩkĩo ũkuona atongoria arĩa makoretwo na hau mbere kinya Moi nĩ arĩ na structures ya gũkorwo akĩnyana nĩ aramenya ũrĩa cibũ arauga na ũrĩa gwake kũrekwo. Koguo rĩ, network ĩyo ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩkĩũra. Mahinda mamwe rĩ, rĩrĩa mũthamaki ũkinya kũ make statement kana kũheana directive, nĩ wega honge icio ingĩ gũtũmaga ikorwo nĩ iramenya ũrĩa arenda gwĩka, na nĩgetha magakorwo makĩnyitanĩra, na nĩgetha niĩ ndoka haha mbũrũ ngahota gũcokeria kĩũria Wanjikũ tondũ ndĩ part and parcel ya decision ĩrĩa ĩmĩkĩtwo. Mheshimiwa, 30 seconds. Well, ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ maingĩ matarathiĩ wega na bũrũri rĩu rĩ, ithuĩ ta njumbe rĩ, tũtingĩhota kũheana direction tondũ tũtiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na nĩ tũkwenda gũkinya handũ tuge atĩrĩrĩ, andũ megũkinya handũ waria ũhoro wa ma rĩ, ũkambĩrĩria gũtuĩka we nĩ wa we nĩ wahũrana na thirikari, we nĩ wahũrana na mũnene, hau nĩho tũrorete. Na hau tũrorete rĩ, nĩ gũthũ bũrũri ũgwĩka atĩa? Ithuĩ we are loyal. Ũngĩrora Ngũnjiri na Gakuya moĩkaine nĩo defender president. Defender. No rĩu rĩ, defending ĩyo nĩ ĩremete tũramenya atĩrĩrĩ, tũrorete kũ? President witũ nĩ ngũmũhoya etĩkĩre gũikara thĩ makĩria rũrĩrĩ rwitũ tondũ tũramenya andũ othe nĩ macemanagia nake rĩ, othiĩ tũcemanie tũmwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ maitũ mahana ũũ, ũhoro wa njohi watuĩrire ũũ nĩ ũremete, ũhoro wa nyamũ ici cia ciũthi nĩ ũrehete thĩna, ũhoro wa barabara citũ project tũiga irũgame, tũgwĩka atĩa, twaranĩrĩrie ta andũ, ũtongoria nĩ wa andũ othe. Mũthũngũ augire atĩrĩrĩ, information is power. Is power. Thank you mũno mheshimiwa.